Thibitari-inĩ wa Marigat kaunti-inĩ ya Baringo nĩ mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie kuma matũra matiganĩte kũthimwo mũrimũ wa hepatitis B ũrĩa kũratuĩka ũrĩ gĩkĩro kĩa 11%. Ũrigitani ũyũ ũgĩtabanio nĩ thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na kĩũngano kĩa NASCOP. Arigitani mugĩte namba nene ya arĩa marĩ na hepatitis B nĩ atumia aritũ na arĩa marongithia. We have about 700 who are currently on treatment, and some of them are antenatal mothers and postnatal who are breastfeeding, and they are all on treatment. Mũrimũ wa hepatitis B ũrĩa ũgwatanagio kũgerera thakame, mata ona kana iria rĩa mũtumia kũrĩ mwana, gũkinyĩra rĩu andũ 700 nĩ monekete gũkorwo naguo kaunti-inĩ ĩno na makanjia ũrigiti. We had arranged that we do some targeted vaccination, but unfortunately supply of the vaccines delayed a little bit. So we are now planning to buy the vaccines and vaccinate the targeted population. Ona gũkĩrĩ ũguo arigitani mugĩte ona gũtuĩka nĩ mũrimũ ũbonago, njanjo yaguo ũkoretwo kĩbĩngĩca kũrĩ bonge cia ũgima wa mwĩrĩ kumana na ũnyibu wacio. In Kenya, we have about 1.9 million patients with hepatitis. So one of the three counties that has a high prevalence of hepatitis B is actually Baringo. Mũingĩ wa matũra maya ũkĩbeo mataro ma kwĩthema mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩtie gũteanĩrio mawĩtĩkio ma atĩ hepatitis B yũkanagia na kũrĩa nyama kana mũndũ arogetwo, ĩndĩ nĩ wega meyumĩragie ceceni-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ makathimwo na kwanjia ũrigiti. So wakati walipima sasa ndio ikawa mimi ni mmoja wao nilipatikana naye, na vile nilijua ugonjwa wenyewe si ugonjwa nzuri, lakini nikaona nifumilie na nijipatie ujasiri ya kwamba nikitumia matibabu na nipate maagizo au nifuate maagizo ya daktari nitaweza kuishi. So we need to send out the right messages out there so that we demystify the talks out there. Remember, people tend to believe myths more than facts, especially if facts and information, the right information, is not gone out. Kaunti ingĩ iria irĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa mũrimũ wa hepatitis B nĩ Migori, Baringo na Turkana. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mase, Wadia wa Mũrĩithi.